Mbica ici cia maabitha borithi marĩ kĩrĩgĩrĩrio kĩa mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua kũingĩra taũni-inĩ ya Narok nĩcio itũngire mbũtũ ĩno. Igeria rĩa kerĩ kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA na kĩama kĩa DCP Douglas Masikonde rĩgĩtubio kwa ihinda o inini ona gũtuĩka Gachagua nĩacokire gũkĩria maabitha aya wara. Gachagua rĩu orĩtie thirikari ĩtige kũhũthĩra njĩra cia kũguoyohia arĩa mataranyitanĩra nao kĩũteti gũkũ agĩũkĩrĩra President William Ruto igũrũ wa kĩrĩa augĩte nĩ kũhũthĩra mbũtũ cia ũgitĩri. Kura ya watu ya Narok mtafanyia nini? Si kura muko naye? Si mtapigia Masikonde? Bona wewe Ole Ntutu na Kasongo mnataka kulazimisha watu ya Narok ati wapigie mtu yenu kura. Kwani kura itapigwa na nguvu? Harambee! Harambee! Masikonde anatosha atoshi. Aingie siingie. Umuthende ni fire si fire. Umuthende ni noma si noma. Kaunti-inĩ ya Embu mathaa manini mbere ya kambĩini cia ithurano nini cia mbere no thitirihetwo ang'ethanĩri matire makĩmatha ũnyiti mbaru. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki agĩthiĩ na mbere kũng'ethera Gachagua na mĩario gũkũ akĩũria aikari magathura mũhũranĩri wa UDA Rio wa Muthende. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wachana na mimi bwana. Hautawezana na mimi. Wachana na mimi. Mimi nitakuaibisha. Mimi nitakuaibisha. Wachana na mimi. Aende asiende. Aende asiende. Wacha nione wala anasema na kuona Gachagua kũgerera ceceni ĩmwe ya redio nĩ arahithũrire kũrĩ na njama ya gũtharĩria ithurano ici. Kindiki ni ahete mũkana arĩa marathugunda njama ĩno. Wewe mtu ya mitego, wewe mtu ya kisirani, wacha kuleta mambo ya kuchafua wananchi hapa. Mwena-inĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC mĩtaratara yothe nĩ mĩgacĩrithia aramithĩ gũkũ kamĩtĩ ĩno ĩkĩũria ahũrani mahĩmbĩrio ũigĩrĩrĩki na mawatho ma ithurano. Mission ya IEBC ni geretie na nĩ ĩkĩte wega nĩ gũkorwo nĩ tũhete material ciothe iria tũkoretwo tũkĩenda ciĩtagwo strategic na non-strategic. Strategic ni iria ati gĩthurano gĩtigĩthiĩ na mbere gĩtarĩho ta ballot papers na machine cingĩ ciĩtagwo Kenya Integrated Electoral Management System. Na ciothe nĩ iharĩirio na nĩcio irathiĩ na mbere na kũharĩrio nĩ maofisa aitũ a mwena wa computer IIT kũrĩa Chicago Girls na nĩyo Taring Center itũ. Kaunti-inĩ ya Kakamega mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge na tigiti wa DAP-K gĩcigo-inĩ kĩa Malava Seth Panyako nĩ ahũrĩtwo njeki thutha wa kĩama kĩa ODM kwĩranĩra nĩ maramũnyita mbaru na mĩito yake. Hiyo timu ya Ndagwa haijakubali sisi kufanya nao kazi. Si ni hivyo? Wametembea, wamekaa kwa nyumbani kwetu, wameandaa mikutano yote bila sisi. So mimi nimetafuta watu wangu 420 delegates ODM Malava yote. Tumeamua mbele ya Mungu tarehe 27 mwezi wa 11 sote tunapikia Mheshimiwa Seth Abdulsini Panyako. Kwa mwena wa Magarini Kilifi mũmbunge wa Nyari Mohamed Ali ũrĩa wathurirwo na tigiti wa UDA yumĩrĩtie kũhũrĩra marebe mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DCP Stephen Kenga. Kwa sababu najua tabia zao, tarehe ya kupiga kura wakija watakuja na pesa. Mnisikize vizuri. Watakuja na nini? Msibabaike. Kaunti-inĩ ya Nairobi ambunge James Gakuya wa Embakasi North Amos Mwago wa Starehe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe Maina Kamanda matinda Kariobangi North makĩendia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA na kĩama kĩa DCP David Wanyoike. Mĩhang'o yothe ya kambĩini ĩbatiĩ kũinĩkĩrĩra ũmũthĩ thinacara warĩ kũringana na mawatho ma kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.